Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ, na nĩ ndona nĩ mwanjia gũtũma ndũmĩrĩri ciĩgiĩ kĩũria kĩrĩa ndakwĩra tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, to tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩhi wa igoti. Na ririkane igoti, mũndũ wa igoti nginya kĩrĩkanĩro-inĩ no aragĩrĩrio, na anga nĩ mamenagwo mũno, nĩ ngwenda kũmenya kuma kwĩ mũgeni ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio nĩkĩ andũ makoragwo mamenete mũndũ wa igoti. Mũndũ ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio aciarirwo kaunti ya Kiambu no agagĩthiĩ agetha akona mũndũ kũrĩa kũndũ ta Kirinyaga, no tũtiũkĩrĩ icio ciake cia kĩmũciĩ, tũkorwo tukĩrĩ ciake cia ofici, na ofici yake nĩ ya kũrĩa gwa KRA. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni, kũhana atĩa Madam Judith? Kwega mũno. Ũhoro waku? Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndĩ na ũru. Karibu sana gũkũ gwitũ kwa Inooro. Nĩ wega mũno. Gũkũ tũgwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na ndĩho nĩgetha ngĩtanahĩrwo nani. No rĩu ithuĩ tũmwĩtigĩrĩte andũ a KRA na ti tondũ wake ũigua mũndũ wothe aigua nĩ mũndũ wa KRA akaigua ta angĩehera kana ta angĩũra. Nĩkĩ gĩtũmaga notion twambe ona tũthiĩ tũrathiĩ kũnene, nĩkĩ gĩtũmaga andũ makona notion njũru kuma kũrĩ inyuĩ andũ a kĩrĩa no ũtarĩ ũratwamba gũtwĩra ũguo rĩ, ambe ũtũgeithie na ũtwĩre nĩkĩ wĩkaga gwa KRA. Wĩ mwega mwĩroreri? Na ngwenda kamera yaku ĩgũkorwo ĩ ũguo waigua njĩtagwo Judith Njagi na ndĩ mũngania wa igoti, na no nyende mũno kũmenya gĩtũmi kĩa kĩrĩa kĩngĩtũma wĩtigĩre KRA na njĩra ĩyo, tondũ tũtikĩrĩ andũ oru, nĩ wĩra tũraruta, tũtikĩũrute hamwe. Karibu sana na ngakena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na makĩria ũcokie ciũria icio nyingĩ cirorio, na ngacoka ngamenya atĩ njĩra ĩmwe ya maũndũ ma KRA makoragwo magĩbatarania, kana njĩra ĩmwe ya mũndũ akenda kũheo clearance ya wĩra wothe nginya ũrĩa kũheo gwa thirikari, atĩ ya mbere no nginyagia ũkorwo wĩna compliance na certificate of clearance, yani KRA pin nĩ kĩndũ gĩ bata mũno. Nĩguo mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na KRA pin, mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 nĩ mũndũ mũgima na no ahote gũkorwo akĩruta wĩra wake, no akorwo na property, koguo nĩ aheagwo pin nĩgetha ĩhote kũmũteithia ona mahũthĩro maũndũ-inĩ make ma mabataro, to nginya akorwo na igoti arenda kũrĩha. Ta rĩu mwana wĩ cukuru rĩ, nĩ endaga help loan, na help loan nĩ endagwo akorwo na kĩ na pin, no arenda kuoya pin nĩgetha heo loan, nĩ tũmũheaga. Kũrĩ mũndũ ũrenda kũhingũra bengi no aheo pin nĩgetha ahote kũhingũra kĩ, rĩngĩ nĩ ũrenda gwĩkĩra thitima kana maĩ gwaku, nĩ ũkũheo pin. Koguo pin to ya kũrĩha igoti, no ũngĩkorwo wĩna biacara ĩrarehe igoti twĩtaga taxable income, ĩyo kinyĩtie kĩwango kĩu gĩa gũtinio igoti, rĩu hau nĩho ũhoro wa igoti ũkagĩra. Tarĩ taxable income nĩ kuga nĩ ta mbia cigana mũndũ nĩgetha tarĩ maitũ no arigwo nĩ ta mbia tũraria ũhoro wa kuma mbia cigana? Nĩ kuma 13,000 na 500 hau. Koguo tarĩu mũndũ rĩhagwo 13,000 na 500 gũcoka na thĩ, ũcio atirĩ kĩrĩa mũngĩũrania atangĩkorwo na kĩndũ kĩngĩ kĩrarehe mbeca. Na to kũrĩhwo tu, ona angĩkorwo wĩna kabiacara gaku kararehe mbeca icio, ĩndũ igoti rĩtirĩhagwo no mũndũ wa kwandĩkwo tu, nginya mũndũ wa biacara ona angĩkorwo nĩ kioski wĩ nayo no nginya ũndĩkĩre mbeca icio. Rĩu ingĩkorwo income ĩrĩa ũrona ndĩkinyĩtie 13,000 na 500 hau, rĩu hau wĩ thĩ wa kũrĩha igoti, no nginya ũkarehaga return na ũgatuonia wonete kĩ, nĩgetha na ithuĩ tũgagĩthiĩ nawe na mbere tũkonaga ndũrĩ ũrakinya. Na ũkũmenya atĩ ndahenania? Rĩu tugaga nĩ trust na facilitation, na tũkoiga twĩ self assessment, we wĩyuge, na nĩgetha ihinda rĩrĩa rĩrĩũka tuone tũkorwo na information ĩngĩ ũtatũhete, rĩu hau nĩ tũkwanjia gũtwarana kũragia nĩ wahenanirie na nĩ ũkwĩye kũhenania ningĩ nĩ wathogi, tugaga nĩ kũ-defraud kana gũgĩthũkia mathabu. Ta rĩu kũrĩ rĩrĩ kwĩ maũndũ merĩ ngwenda ũtarĩrie maitũ, tondũ maitũ nĩ ekwenda kũmenya ũtiganu wa kwaga kũrĩha igoti na kũrĩha igoti rĩrĩa rĩtakinyĩte. Niĩ ngorĩra kũrĩha igoti, njĩra kũrĩha igoti, no ũngĩ nĩ arĩhaga no arĩha tũnini, no wĩna mahĩtia mũno na no mũru hau. Othe nĩ mahanaine tondũ othe nĩ marahenania. Ũyũ ũtarĩhĩte ona kĩ tũkũmũkora tũmũrutio kũrĩa anjirie kũhenanĩria, kana nĩ mwaka ũrĩkũ igoti rĩheanĩte ona rĩa income tax, ndigũkĩenda kũmakia andũ nĩ kĩroko tene, no tũgũtware thutha mĩaka 7 na thutha tũgũtwarithie, nake ũyũ ũrĩhaga tũnini rĩ, nona nĩ ahenania mathabu, onake tũkũmwĩra rĩu werĩ nĩ wega nĩ ũkĩrĩhaga tũtũ ũrĩhaga, no nĩ ũhenana
nake tumucokia kuruta riria arutirie gwika atia kuhenania na tugitie igoti riu na ritagio na interest na penalty faini ni hari ga faini getagio tika faini ni faini na interest na ni nene na ni undu wa kuhinyiriria watho ucio ri he ungi urekirirwo kuri andu ogi moigaga kiarai ni getha ndikarihe faini ri reke njikie karitani gatari kindu gucokia nil zero metagwo nil kenjoki karitani kau gatari kindu andu aya tumakirie turekira 5% ya mbeca iria wagirirwo ni kuriha riu hena faini ya kwaga gucokia ritani na hena faini ya kurega kuriha atiriri tatariria hau wega nituge atiriri niĩ ndĩ na biacara nĩ njagire kuriha igoti na nĩ ũĩ ndathi ndathondeka rĩrĩ profit and loss account yakwa wega undu atinyona muoka na mungituma auditor wanyu uriku tondu nigo andu ingi mareka onu muthimu muke mugerie mwage mbeca no ndacokia zero no ndina kamurau ndina gakari ndirekira maguta no ndacokia zero ni tugukorwo na information tona no ngukwira hau ati ni tukuhota kumenya ona ngari iria wina cio to ni tunyitanite mitambo itu na NTSA no ko wina ngari bara na ndui ni turamiona woratuonio karia kakioski na gatathiaga ugatwira nduri kindu tugucoka tuke wega na list tukuonia atiriri ici ngari ni ciaku na ina ritwa riaku ici nyumba nacio ri na twina KPLC data na twina cia mai ri ici nacio no ciaku tugaciongerera haria zero-ini riu uria tukuga ni ati watwirire ni zero na ti zero tugwikire mathabu ari ithui twagwikira ni tugukune mathabu mau kuma riria turona wageire ki wajire mbeca kugia mbeca wageire kugia mbeca icio ciagirwo kurihirwo igoti twagicokia thutha ri hatigikoragwo kiria twitaga principal tax tugacoka tukamikira ki mafaini faini ya ritani mwanya wo gicoketie faini ya zero ri no kiuge ni waepuka no ni tu charge na maheni kuhenia thirikari Kenyambe ngurikire kiamba kurio haha ask madam why frustrate taxpayers by denying kwaja no shigo iria ya kwaria rugi ukike kwaria na gikuyu denying and delaying tax compliance issuance while I'm clean. It is now 2 months still waiting for a tax compliance certificate to be approved. Jitago maina ndege thurai ati mundu ringi ni arikite maundu maria mothe magiriire no ni atio ndugo tiri kurata ngithie angiheo wira kana eke undu wothe taina tax compliance ya ikara agirire gwika atia mieri iri na ndari anayo TCC kwaja reto TCC uyo na ngwira maina wa githurai ahe namba yake ihoha tumetaga task number ona ni ngumuhurira raima guku riu he nyamu iria applyire tukimwira ni twa receive tondu tunginyita TCC application tutiyo ukiria thiku 14 tutakwirite kana ni twetikira kana ni twarega na mwarega ri no nginya munjire gwika twarega niki mwarega niki na munjire uria gwika na tukwire uria gwika riu angikohe na mieri iri ri hau ti gukiuga ni turegete ona ithui gukiruta wira na twiho nigetha tukurutire wira we muhuri biashara nigetha ona ugiturihe igoti yeni haya nie ri ndacereirwo ni gutwara ritani ciakwa I was late to file my returns I entrusted someone to do so tondu ndari na kigerio muthenya wa deadline riu ri gwika atia handu hegie waiver tondu na ndirona wira handu njitagwo purity kuma Embu riu purity tondu mudaraga gucokia mudaraga ni gucokia ona yo zero kana rita iyo nil ni wina thire mudeheo waiver riu fine ndikire hau yaingiro muthenya hwaini ucio riu niguo aroria atiriri gwika atia kana gutikire ka waiver na ndi murutwo ndirona wira riu murutwo ri hau ni akihitirie tondu return cia income tax ndirecirie no ni iria ya o mwaka tukuhea mwaka mieri 6 kuma twi hakuhi December wagirwo gukorwo kibanga uria ukanjia gucokia return yaku kuma okay January kinyagia June nona tukuhete mieri 6 no mu Kenya ni tugitengeraga njirere haria mwisho tukihinga 11th hour niguo mu Kenya nginya kundu jamaga nginya ona ndina jamu mwaka urathirire acera rinywe no mu Kenya igaga atiriri reke tweterere ni magatuhe ki extension riu
Purity no agĩtwĩrire gĩtũmi kĩega no rĩu kiuga aragĩkĩheana ti kĩega biũ. Atĩ nĩ kĩgerio arĩ nakĩo. Atĩ nĩ Angĩkorwo kĩrĩa kĩgerio kuma Januari nginya mweri wa ĩtandatũ. Nginya mweri wa ĩtandatũ rĩu hau hena kaũndũ. No wĩthere oho nĩ kĩranagĩrwo igoti nĩ rĩtĩkĩrĩtie waiver. No ndũĩ waiver no nginya ũkĩheane gĩtũmi kĩiganu nĩgetha tũkwehererie. Ici cia Purity nĩ ta 200,000 tondũ nĩ twanyihirie cia individual. Kwĩ hĩndĩ ciarĩ 20. Kwaga gũcokia karatathi kau na gatirĩ mbeca. Na nĩ mũrutwo. Ndũĩ tũtiũĩ nĩ mũrutwo ithuĩ nĩ iratathi rĩgũtwĩra rĩoka na iratathi rĩtinoka. Ĩni. Koguo faini rĩu nĩ 2000 no he mĩaka 2,000. O 2,000 o mwaka. O mwaka. Rĩu angĩrega kũrĩcokia muoyo kwa ũyũ ũngĩ 2,000. 2,000 ikĩongerera. Koguo tũngĩkiuga hihi Purity rĩmwe nĩ wega gũkĩrĩha kabaini nĩgetha wĩigue karuo nĩgetha mwaka ũrĩa ũngĩ ĩgĩkinya April maratathi me thĩinĩ. Haya. Ũngĩaroria atĩrĩrĩ kũhingũra account mũretia KRA pin nĩkĩ? Rĩu he watho wokire tondũ nĩ tuonire andũ nĩ maregire kũrĩha igoti ĩgũkĩhitha tũgakĩũria angĩkorwo wĩna bengi rĩ ithe ti mbeca ũrakĩenda kũiga bengi nĩgetha cigĩke atĩ no twende kũmenya mbeca ici rĩ ũrenda kũiga bengi rĩ he kĩgĩna gitũ. Koguo nĩ tũgakiuga no nginya ũheo pin nĩgetha tũgakũmũrĩkaga ingĩkorwo ti nginya tũtigũthumbũra no he institution nyingĩ mũno to bengi kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ no nginya ũkorwo na pin na ũtũmerĩte watho-inĩ twĩtaga Tax Procedure Act na makaristwo hau arĩa othe magĩrĩirwo gwĩtia pin atanaheo huduma o yothe. Koguo to bengi na he gĩtũmi nĩ gĩa kũgeria kuoya information. Ta rĩu gũkũ kwa Inooro rĩ ingĩheo overtime rĩ kana heo token nĩ taxable? Overtime rĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ kambuni yone gĩthĩnji nĩ arutire wĩra mwega nĩ mũndũ ũroria kĩũria ndananjĩra nĩ waku niĩ njĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tũgũkũhe tũbeca tũnini twa overtime kana tũgũkũhe ga token of appreciation nĩ taxable? Overtime nĩ taxable ona token tondũ nĩ mbeca waheo ciongerera wage kana salary. Rĩu waingaingĩhia okorwo ũrarĩhagwo 50,000 rĩ wongererwo ka overtime na overtime rĩmwe ĩkoragwo ĩ nyingĩ yothe kũingĩrio hau na mũrĩa ũrakũhe ona ndagĩrĩirwo kũreke ĩhutie moko maku yagĩgwĩkĩrwo mũcara-inĩ deductwo ta pay mũrengere harĩa gĩtingĩ-inĩ ningĩ o gĩtingĩ-inĩ KRA mamũrengagĩra gĩtingĩ-inĩ andũ maiguaga ũru nĩguo no rĩu rĩ gĩthĩnji rĩ ũngĩneo mbeca icio no ũtware ta reke ngũrie no ũtware tũgĩkĩiguana no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mwandĩkwo nĩ tawe ũrakĩrĩha igoti ya biacara na tũtiraki no nĩ tuokire na system ĩngĩ ya kũgeria kũnyita ya biacara wani mũndũ wĩna gakambuni karathondeka mbeca okorwo nĩ binafsi na mbeca na nĩ aramenya igoti rĩake no rĩkinye 40,000 per year agĩrĩirwo kũrĩha igoti rĩu na installments quarterly wĩna biacara yaku nĩ mũ individual ena biacara na hũra mathabu nĩ arona igoti rĩrĩa agĩrĩirwo kũrĩha thutha wa mwaka nĩ 40,000 and above mũndũ ũcio agĩrĩirwo kũrĩha igoti na installments. Ndũkacirĩhe ciothe hamwe itigakũnogie no ũrĩhe kanini ona tiga itigakũnogie nĩ kũgeria kũiganania gĩthĩnji aratinio o mweri we ũretererwo mwaka tũgĩkiuga igoti rĩendaga fairness na justice tũigananio kambuni ciothe ciagĩrĩirwo kũrĩha igoti rĩao na installments na mũndũ angĩkĩrega kũrĩha installment ndũĩ nĩ watho onayo penalty na ndũĩ harĩ ũcio cingĩraga hau. Nĩ wega mũno ingĩbutwo wĩra rĩ njagĩrĩire kũmwĩra kana mwagĩrĩire nĩ mũmenyaga ndarega kũruta kana no nginya ndĩmwĩre ndĩrabutirwo wĩra? Ndũĩ ona wabutwo wĩra no nginya return ũtũcokerie ũrĩa rĩu return yaku ĩgũkorwo ĩhana nĩ ndĩ ũgĩkorwo ĩna pay ĩgũkorwo ĩnĩ rĩngĩ mabutwo rĩ matithiaga na mbere gũcokia ndĩrenda na kĩndũ aracokia tondũ ndarĩ na P9 akũruta kũ rĩu hau nĩ kwaga kũmenya tondũ angĩkorwo nĩ wabutwo wĩra rĩ ũgũtũcokeria ritani ĩtarĩ kĩndũ nĩrũ angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ingĩ na kũrĩa ndũĩ ti P9 haha tũrenda P9 nĩ ya mũndũ mwandĩke nĩgetha ahote kũigana gũtuonia mbeca iria atinĩtio na iria mwamũkĩrĩte na iria twamũkĩrĩte neno nĩ njĩra ĩmwe ya kũmũrĩka mwandĩkani nĩ kũrĩ andĩkani magũtinagia na matirehe hĩndĩ yake nĩ mwandĩkĩte ngathĩti-inĩ atĩ kwĩ governors
anga 6 na mũratuonia ngathĩti-inĩ atĩ acio marengire andũ PE na matiamũreheire indo. Ndinona ũhoro ũcio. Rĩu gũgĩũka mũico wa mwaka we wageria gũcokia igoti rĩaku rĩ, ona tũgũkũheaga default tũkoiga nĩ ũregete kũrĩha. No ndũĩ nĩ ũgũtuonia nĩ ũrĩa tũgakĩthiĩ gwĩka atĩ. Rĩu koguo no ngĩkorwo wĩ mũbute wĩra wagĩrĩirwo gũcokia ritani tondũ no ũkorwo wĩ mwandĩke no ũkorwo na biacara ĩngĩ kũrĩa nja na ritani to ya kuonania mbeca iria ũheagwo wandĩkĩtwo yagĩrĩirwo waheo ici cia kwandĩkwo wongerere cia biacara ndũĩ no ũkorwo na kanyũmba kangĩ kũrĩa nja kararehe igoti na igoti rĩa nyũmba rĩanjagia 12,000 ũgatũhe 10,000 10%. Koguo no nginya ũtũrehere mbeca. Ona ĩkorwo na tũnyũmba twĩrĩ handũ twĩrĩ na nĩ tũkinyĩtie 12,000 ĩni no nginya ũrehe kanyũmba ciongererwo kũ kũrĩa harĩa kĩrĩa. Rĩu tarĩ gĩkorwo tarĩ ndĩ wĩra ũguo ndĩrĩ ingĩcoka ngorwo na biacara ĩngĩ rĩ ngũkorwo na account igĩrĩ ngũkorwo na pin igĩrĩ ya PE na ya biacara ĩrĩa ndĩraruta. Aca pin nĩ ĩmwe no mathabu ũrĩkaga ũkonania maya nĩ ici nĩcio mbeca iria ndĩhagwo ũgacoka ũkongerera ici nĩcio mbeca cia iria thũkũmaga kando. Ona ritani ĩkoragwo yonanĩtie mbeca ĩna stage ĩkonania mbeca cia employment ĩgacoka ĩkonania cia business ĩgacoka ĩkonania cia rental ithiaga igayanĩtio no ha mũico rĩ ũrĩka toto wĩ binafsi ũrĩka toto ũrute expenses iria wagĩrĩirwo gũkorwo nacio no nĩ ici cia employment tũtire expenses business no ũkorwo na expenses no he kĩndũ kĩega gĩtagwo relief individuals maheagwo o mũndũ heka relief ka relief wa gũcokageria mũndũ guoko gũcokia guoko na nĩ 1,400 ma ciringi 8 atiakinyiha mũno kau mwaka mũndũ akũhe mbũri ng'ima ũcoke ũmũhe gũtũ gũkũ nĩ kwega tondũ no mwaka ndũĩ nĩ 16,896 tiga kũnyihia nĩ njega icio na tũthiaga tũkĩingĩhagio ũrĩa gũra icio mũndũ nĩaikagĩrio akaunti-inĩ kana mũtigagwo nacio ũgũtinio ona ũtarĩ ũrarĩha okorwo pay yaku ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtũrĩha nĩ 15,000 mũgũkwandĩki agagũcokeria ici 16 koguo itigũka nĩgetha tũgũcokerie nĩ mũcara nĩ kĩrĩa gũkora bengi kĩingaingĩ gũkĩra ũrĩa kĩagĩrĩire rĩrĩa rĩngĩ. Aca ũyũ ũrakũrĩha rĩ agĩkũdeduct igoti rĩ nĩ egũtara ici nĩgetha citikadiduct ekũdeduct atare wega nĩ adiduct acoke akũhe relief rĩu anyihie igoti rĩrĩa akwagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũrĩha. Andũ magĩkire atĩrĩrĩ Madam Judith magĩthiĩ makĩoya KRA pin mĩaka 5 mũndũ akĩrĩkia university akoragwo na mĩaka atĩ nĩ ekuona wĩra mĩaka 5 ndarĩ ona wĩra atirĩ na KRA pin koguo ena thirĩ no tuge no hakorwo gathirĩ tondũ penalty ndũĩ no thirĩ atakĩrĩ ona wĩra ndũĩ tũtiũĩ ndatwĩrire nĩ matige kũmaka tondũ he kĩndũ gĩtagwo waiver na Purity nĩ ekũrĩtie ũngĩkorwo wĩna reason njega kĩrĩa kĩagiririe ũcokie return ici ũtũrehere tondũ na students nĩ moyaga pin na matiũĩ nĩ magĩrĩirwo gũcokia kĩ return magoka magatuonia I've been a student rĩu no tũhe mũndũ waiver ĩyo tondũ nĩ njĩtĩkĩrie igoti na nĩ genuine no nginya ũgĩsupport ti atĩ tũkũmĩheana jumla atĩrĩrĩ tondũ na wĩ wa mwena wa kuongerera neti nĩgetha andũ aingĩ marĩhe igoti tax base andũ aingĩ anga matirĩhaga igoti no tuge kũrĩ na andũ tiga rĩu wa PE gakũrengerwo gĩtingĩ-inĩ rĩ aya angĩ a biacara mena tũbiacara rĩ nĩ ta igana ta percentage igana ĩrĩhaga igoti andũ a biacara aingĩ rĩ nĩ mehithĩte no njuge tondũ ona kũrĩ ũrarĩha akarĩha tunini kana akarĩha agacokia noti kana ũngĩ ehithĩte biũ nĩ acio kuga mahingaga nduka maigua nĩ tũroka na mahũranagĩra thimũ njiguaga nĩ SMS kana no rĩu rĩ he igoti hũthũ mũno tũrekĩrĩte ona rĩrĩa oho rĩtagwo presumptive tax na nĩ ũrĩiguĩte rĩokire January 2019 na igoti rĩrĩ nĩ rĩa mũhũri biacara ũyũ mũnini njuge ndwagĩrĩirwo kũhinga nduka tondũ igoti rĩrĩ nĩ ihũthũ na nĩ rĩnini piũ tondũ tũroiga license yaku nĩ ya mbeca cigana ĩrĩa ũrĩhagĩra o mũthenya ndũĩ nĩ mateng'eraga mũno kũrĩa license reke tuge license yaku nĩ ya 1,000 igoti rĩrĩ nĩ 15% of the license fee ĩrĩa ũrarĩhĩra single business permit tukiuga warĩhe ĩyo nĩ twarĩkania nawe tũgoko January o ĩyo ĩngĩ
ta imagine urihite igoti ria 150 na utige kuhura ngoro watuigua angĩkorwo mathabu maku nĩ mega na igoti rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ wĩna mirioni 5 income gũcoka na thĩ ũtũrĩhe mbeca ici yagĩkwo percentage igana presumptive 15% ya the license fee. Kwa ikorwo ni aiko ndirathukuma mirioni 1 ri ngumũnengera ciringi ngiri igana rĩa 50 ni mũreke rute wĩra wakwa wathukuma mirioni 1 warĩha mbeca cigana gwa kanjũ ĩyo nĩyo license fee ya single business permit mũndũ wa mirioni 1 ri nyonete hihi arĩa marĩhaga mũno nĩ kuma ngiri na nĩ ithiaga igakinya 7 igakinya 12 tutirarora income no tũke tũkũrie income tuonie nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ we between 5 million tondũ no ndamuhera ite ndĩranjĩrĩria biacara kana mwaka ũcio itarutĩte biacara we nĩ ũthire gwa kanjũ warĩha license kana nĩ wambĩtie biacara kana ndwambĩtie nĩ warĩha license ngiri 1 tune 15% of 1,000. 1,000 is the license fee. Ngakiuria ũrahinga nduka niki. Heno ndũngĩ hihi tũtoĩ. Ucio na kire ucio nĩ ndanyita. Haya ũgĩakanjũria atĩrĩrĩ. Na kono njĩtĩkĩrie thi hanini rĩ. Presumptive ĩno rĩ. Ĩtĩkĩrai andũ a biacara nyinyi kũmĩoya tondũ nĩ maregete. Na marega rĩ twarora tũracokia igoti rĩrarĩho mbere rĩretagwo turnover tax. Turnover tax narĩo nĩ rĩa mũrĩhi mwonjoria wĩna mirioni 5 na ngiri 500 tikandoiga wega ngiri 500 na mirioni 5 ha gatagatĩ kuma ngiri 500 nginya mirioni 5 turnover tax yarĩho kabere tũkĩamba tũkĩmĩruta nĩgetha marĩhe presumptive ndĩna yũkio wega turacokia turnover tax no wona haria twamĩkĩra o haria yarĩ 3% per month marĩrĩhaga presumptive no rĩu angĩkorwo nĩ ũkinyĩtie kĩwango gĩa turnover tax gĩa 5 million and above ũkarĩha turnover tax iyo 3% per month no tũkakũhe presumptive tarĩ advance tax tukagũcokeria tukanyihanyihia turnover tax ndikandaritoia na kĩrĩa ndĩrenda wĩke Madam Judith tondũ natũtingĩrĩkia ũndũ na session ĩmwe nĩngwenda tũkorwo na session ĩngĩ ng'ima nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩ tondũ ciũria iria ciĩ haha nĩ nyingĩ tũtingĩhota gũcokia ciothe ta tũtarĩrie hau atĩrĩrĩ koguo mũndũ rĩ ũramwĩrire atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kũrĩha license ũkĩanjĩrĩria wĩra rĩ tũrakũhe rũtha ũtũheage kanyamũ kanini mũno ũrarega rĩu tũgwĩka atĩrĩ tũta KRA biacara yaku tũka tũrore kĩrĩa ũrathũkũma ũtũnengere 3% o mweri nĩguo na njĩra nguhĩ na tũtokĩte kũrora rĩ nĩ tũmenye ĩroka January 2020 wĩrehe tu tiga gũtweterera tondũ njugire mĩtambo itũ nĩ nyitanĩte na mĩtambo ĩngĩ ta rĩu IFMIS cinyitanĩte na iTax ũkĩenderia thirikari tanjira andå acio monaga mbeca o rĩmwe tarĩu rĩngĩ nĩ gakari tarĩu Kamau nĩendete one Kamau wa Kang'ethe nĩranjĩra nĩ ũkwĩragĩra tũkĩmuramura mũno kĩroko nakena mũno nĩ gakĩrĩnyaga nĩ kuo nĩ kũrahinyĩrĩirio nĩ tũbeca tũrĩ tũnini haha nĩ tuge Kamau nĩ broker nĩoya gakari haha akagũra ngiri 100 akendia ngiri 200 athũkũma ngiri 100 ndarĩ hĩndĩ ndoĩ rĩngĩ akona biacara rĩ nĩagĩrĩire gũgakũrĩ inyuĩ rĩu ngiri icio 100 rĩ no mũrenda nĩ kũrĩhĩrwo ndũye kiwango-inĩ gĩkĩ gĩa turnover tax atũrĩhĩre rĩrĩa atarĩ na kĩndũ mweri ũcio rĩ arĩcokagia kĩ zero no magoti nĩ maingĩ no tũkĩage kũrĩkia ũmũthĩ ĩto gũkĩrĩ nginya VAT ta rĩu nĩ ũkũrĩtie mũndũ ũrenda kwenderia andũ arĩa mekaga atĩa marenda VAT na VAT tugaga okorwo nĩ andũ arĩa me 5 million na gũthiĩ kũu igũrũ no ũkorwo wĩ thĩ no nĩ ũrenda kwandarũka na biacara kuna rĩu no woe VAT on voluntary grounds no woya VAT no nginya ũbehave tandwa ona rĩu thikĩndĩra kũrĩ na biacara kwandĩkĩte mirioni 5 hau nĩho ndĩrona mũratũhinyĩrĩria hihi voluntary tondũ nĩ ũrenda kwandandũka ũrenda kwĩbehave ta mũndũ ũkinyĩte na haha no nginya wĩke atĩa koguo nĩ wega kũmenya igoti rĩnarĩ rĩthiaga atĩa tũkweretheria ndĩna gabiacara kanigetha ndĩehererie gathĩna rĩ ndigĩtie kwĩ handũ kĩrĩa ĩtagwo atĩa kamacini getagwo atĩa ETR ũkorwo na kono ũrege kũheana
ndamire atiriri ngugi ko ni ndihite igoti kawaida ri mundu uyu woka kugura ri ndikaingiria giterenge-ini uyu wa TOT ri niwe wehereirie uhoro wa tumacini no mundu wothe woete VAT kamacini no nginya korona nako na he kangi turarehe tu replace gaka ndigwiciria kana ni tu no tukiuge turi kuonaga online live kirege the dead wahinga tukona wakahingura tukona uria mundu eraga mundu atiriri hena VAT ni igana na hatari VAT ni 80 kau ni muri na mundu mukamumurike kuri ari kuria tuikarite ngari ukirehe twina NTSA tunyitanite u warehe gikari giki gya 12 million ri ugacoka ugaturehera return ya niru ugatwira we ona nduri wona biashara na ngari urarutire ku ciana uratwara turi ni gwa Kamau ko kuria ku St Andrew ni na ku kuria kungi urathi na ndege ugacoka ugaturehera return ya niru ati we ona nduri biashara kingiwonaga riu hau ni hena ithako ritari riega no nginya twitane twaranirie tondu mathaa maitu ni mathira ni ngwenda ngwihoe ringi kiumia giukite gatatu ri turikiririe ndereti ino tondu ciria cia tutigite gucokia ciothe ni wega ucoke nigetha ucokie ciuria tondu nginya arimu ndona ni maroria ndona kiuria kiroria uhoro wa biashara ya kwendia kioski gubatie kuriha igoti atia my employer ni agia gucokia ingika atia ingi trust mundu andihere acoke arege kuriha njagirire gwika atia na maundu macio mangi mothe megie nginya uhoro wa na nyumba na rent na maundu ta macio unjitikirie tu ngwihoe gatatu goka o muthenya to ngai atukinyaniria tugathi na mbere ndetiro ngetumiriki thota ici ni wega uguo thank you muno Judith na ntwakena muno na ndingi muno ni mathoma maundu maingi muno na ni uraharia wega muno thank you ndu ndigicoka gwitigira andu a KRA kwiruta gikuyu wega KRA managa ukai tauri andi muone nyambire kuyura maida andu a KRA matire itheru niguo makwiraga atiriri hete maroka makwira atiriri nima ndurihite ni sawa turenda kina no hena gafaini niguo turikiria hau hano tukurekeria tabane itu ya Inoro rucini muthenya umuthe muthe tukarageria uhoro wa urihi wa igoti na niguo ndereti no tugathina na mbere gatatu gokite thaa ici kimuri ni kiroka na kimuri kirathi na mbere na ndereti igi uhoro wa githomo na marariria uhoro wa githomo mutaratara umweru wa githomo koguo gikorwo na kiuria o giothe anjia kubatumira Jenga Michael Jenga na ndereti wa ihura ni megukorwo magicokia ciuria icio na ngeniria mena uthini wa studio kitagwo Njoroge wa githinji ngayenda tupatane kesho asubuhi thengio muno titago kukumago njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndathie massage Westlands